Thikũ ithatũ thutha wa mũtino ũrĩa wahanĩkire rũũĩ-inĩ rwa Enziu kaunti-inĩ ya Kitui na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ makĩria ma 30, rĩu abithaa matiganĩte a thirikari nĩ macerete mwena ũcio na kwĩrĩra aikari atĩ mĩhang'o ya waki wa Ndaraca ya rũũĩ rũrũ nĩ gũkorwo ĩgĩcokereria ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 ciũkĩte. We hope to sign a contract with the new contractor in 3 weeks. Thereafter, normally we give contractors 28 days, roughly a month, to mobilize. But because of the urgency of this matter, in agreement, we will be asking the contractor to mobilize in exactly 2 weeks. Yambĩrĩria mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi nuthu birioni na ĩtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa mĩeri 10 nĩguo ĩrĩkĩrĩrio. But we're in agreement, we don't have 2 years to wait. We are not going to lose any more lives in here. So the DG for Kera will be driving a team that intends to deliver this bridge in 10 months or less. In the meantime, we will also improve the drift because people still be using this drift. And it's not a bridge, it's a drift. A drift is a ground level bridge. Kũringana na aikari a mwena ũyũ rĩrĩ rita rĩa mbere marerirwo atĩ Ndaraca ĩno nĩ ĩgwakwo kuona mweri wa Dithemba mwaka wa 2019 no merĩirwo nĩ kũrĩkĩrĩrio ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka na koguo rĩu mũhoko wa nĩ atĩ ciĩranĩro ici nĩ ikũhingio. Any life lost is a serious life, even if it is one. So it didn't have to go this way, and this is regrettable. Na saa hii wale watu wote 33 ambao walipoteza maisha yao hapa, 30 tayari wamekuwa identified na familia zao. 3 ndio wanjulikani ni kina nani na wamechukuliwa DNA. And so the government will be taking charge of those costs, the entire cost, but we will also be supporting the families so that we can rest their loved ones in dignity. Mĩhang'o ya gũtambũra mĩĩrĩ ya andũ arĩa marakuire mũtino-inĩ ũcio ĩgĩthiaga na mbere thibitarĩ-inĩ nene ya Mũingĩ, thirikari ya kaunti ya Kitui nayo ĩrĩire aikari atĩ nĩ ĩkarũgamĩra marĩhi mothe ma mathiko ma arĩa marakuire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.